Aya, nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV. Twacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ciũria cianyu nĩ nyingĩ. Ndĩmwĩrire mawakiri andũ matiganĩte biũ, na ũngĩona andũ maratigana mũndũ agĩcokaga thikũ ici matiracoka nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ indo. Kũndũ gũtarĩ kĩndũ mũndũ athiĩ athiaga agĩthiaga, no ona agĩcoka ũkamenya aracoka tondũ hena kĩndũ. He kaũndũ ũkũrĩkagĩrĩria kuga, wakiri, tũtanaikĩria, ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũke tũrore ũhoro wa separation. Haha hagũtuĩka atĩ mũndũ nĩ mũgũikara nake mĩaka ona 44 ta ciũria twaiguĩte wa kũrĩa Meru, agacoka mũndũ ũcio akerwo nĩ girlfriend yaku na ena investment ekĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 24. I think kaũndũ karĩa ingĩenda mwĩroreri amenye na na harĩa hothe akĩrĩa understand when yoka nĩ maũndũ ma matrimonial property kana indo cia kĩhiko, atĩ before twarĩtie kũria kana hena kĩndũ gĩtagwo matrimonial property, kĩũria kĩa mbere igoti rĩyũragia nĩ atĩ hararĩ na kĩhiko. Hena kĩhiko. Na nĩkĩo watho ũcio wa Marriage Act ũkoragwo wĩ very fundamental, atĩ igoti rĩkeyũria mũndũ ũyũ ũrahikanĩtie nake ĩ, kana mũraikaraga nake ta mũthuri na mũtumia ĩ, kĩwatho nĩ mũtumia waku. Nĩ tuonire ũhoro ũcio haha Kawangware, itũra rĩa Riruta, nĩ tuonete ũhoro ũcio Meru na matũra maingĩ mũno. Ũgakora hena mũthuri kana mũtumia nĩ ahikĩte kũndũ kũngĩ na njĩra ya kanitha, koguo ĩkamaanisha kĩhiko kĩu gĩtingĩmwĩtĩkĩria ahike handũ hangĩ kana ahikanie handũ hangĩ, tondũ ndadivorcĩte mũndũ ũcio ũngĩ. Kĩrĩa mekire nĩ gũseparate na mũthuri wake kana mũtumia, then agĩthiĩ akĩoya mũndũ ũngĩ. Akĩambia gũikarania. Makĩanjia gũikarania nake, makĩanjia kũgũra tũindo. Ũcio wa kerĩ agĩrĩirwo kũmenya as long as spouse ũcio wake menake ndarĩ na, ndetĩkĩrĩtio kĩwatho, ndarĩ na capacity ya kũhikania, tondũ ti kĩhiko polygamous, then kĩndũ gĩothe maretha gĩtingĩringandwo ta matrimonial property. Na hĩndĩ ĩrĩa matuĩka nĩ gũtigana, igoti rĩkeyũria investment yaku ta capital ventures, we ũratarwo nĩ mũigithia. Investor nĩ kambuni nĩ gũka wokĩte kũigithia. We nĩ capital ũrarehaga, na rĩu ũkorio capital yaku yarĩ mbia cigana. Nĩkĩo wonire mũthuri ũcio haha rirũterirwo we wa investire 30%, tondũ mũtumia ũyũ auga nĩ mwagũrĩra ke mũgũnda, arĩ mũhiku, ona surname yake ĩrarĩ ya mũthuri ũrĩa ũngĩ, koguo ndadivorcĩte mũthuri ũrĩa ũngĩ kamũira akũhikĩire, koguo ndarĩ na capacity ya gũkorwo e mũtumia waku in the first place. Ũkanengerwo gathate gaku. Ũgacoka. Ndaiguire makiuga theca nja. Na rĩu wathiĩ kũmenya burden rĩu ĩ mwena waku gũprove atĩ nĩ warehire kĩndũ, tondũ rĩu haha hatirĩ na kĩhiko, haha rĩu nĩ biacara-inĩ ĩno we warehire kĩ. Nĩguo. Na ũrehe ũira. Haya, wakiri Kĩhara, kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩgetha tũthiĩ kũrĩ ageni aitũ nao morie ciũria iria marĩ nacio, na ndĩrona makĩhĩa ũguo mena ciũria. Ihiko ici nacio nĩ ngũrani, na mugire haha kĩhiko kĩa Mũgĩkũyũ nĩ gĩtĩkĩrĩtie, Mũgĩkũyũ customary law nĩ mwĩtĩkĩrĩtie kũhikia atumia arĩa othe ekwenda for as long as nĩ ekwandĩkithia kĩhiko kĩu. Thĩinĩ wa kĩhiko kĩandĩkithĩtio kĩrĩ polygamous, na nĩ twakinya nĩ tũgũtigana, nĩ niĩ na mũthuri kana nĩ niĩ na mũtumia, hũthĩre example ĩyo, ndige kũhũthĩra ĩyo ĩngĩ, nĩ ithuĩ tũratigana, no harĩ na atumia angĩ marĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, ũmwe nĩ ũrenda matigane, indo icio cikũgaywo atĩa na atumia arĩa me haha nĩ aingĩ? Rĩu nĩ thengio nĩ kĩũria kĩu kĩega. Rĩu example ĩngĩ ũkwendaga kũheana tũtimĩũĩ, rĩu tũgũgĩthiĩ o ũrĩa tũĩ na gũthiaga atĩrĩrĩ, polygamy kana kĩhiko kĩna atumia erĩ kana atatũ gĩthiaga kũringana na contribution bado, tondũ we wĩ wa mbere, mũtumia wa mbere, nĩ wokire mũciĩ ũgĩkora mũciĩ wĩ mwake harĩa warĩ rĩ, ũgĩthithia na mbere, na ti gũthithia na mbere tondũ ũcio ũngĩ nĩ auma, wathithia na mbere tondũ mũkĩrĩ ha mũkĩrĩ hamwe. Rĩu koguo nginya harĩa wakinyĩrĩra woerera, tuge nyũmba wakorire ĩ 70%, ĩtigĩtie 30% kũrĩka gwakwo, wa contribute 30%, ũmenye mũkĩrĩka ũhoro gũtuĩke nĩ mũratigana, wokoya kĩ ga 15% ga 30 ĩno weka atĩa wa contribute. Nĩ kũmaanisha atĩa? Ndũgagĩthiĩ ũguo wĩcirie tondũ we nĩwe ona wĩ gacungwa kũrĩ arĩa matendete kũruta wĩra, atĩ one tondũ rĩu mũthuri ũyũ nĩ ngĩkĩũĩ nĩ ahikanigia atumia aingĩ na ena atano, nduĩke wa gatandatũ rĩ, atĩ ehera nĩkĩ ngoya indo ciothe tarĩ akĩ arĩa ndakora. Gũtingĩthiĩ ũguo, gũthiaga kũringana na o ũrĩa mwacemanirie. Aingĩrĩire kũ? Wokire mwaka wa 99 ĩĩ nĩma. Ũyũ ũngĩ okire wa mwaka wa 2003, 2003 ũgĩũka rĩ, wakorire kĩ kĩho? Ũyũ ũngĩ woka 2010, wakorire kĩ kĩho? We nawe woka rĩ, nĩ kĩ weka? Tondũ nawe ũngĩũka ũtuĩke nĩ kwananga rĩ, ũkananga ume wĩke wĩ guoko gũtheri. No rĩu rĩ, no kĩmenya bata wa kĩhiko ti gũgĩtigana. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, niĩ rĩu ndĩ haha ũmũthĩ ndĩrarora ndigano. Ĩĩ, tondũ rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko, koguo niĩ ndarora indo cia kĩhiko, koguo niĩ ndĩ ndigano-inĩ, andũ nĩ matiganire, na tondũ nĩo mokaga aingĩ kũrĩ niĩ, Nĩguo. makanjĩra kĩhara nĩ tũtiganire na no thĩna, rĩrĩa tũke kũrĩ inyuĩ na inyuĩ mũrie kĩũria, ndona no gũtheka mũratheka nĩ ndĩramenya mathĩna ona inyuĩ mwĩna maingĩ. Twambĩrĩrie na harĩa thutha, ũtwĩre rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Amarĩtwa njĩtagwo Ruthu Karĩmi, nyumĩte Meru County, ĩyo moiguanga nĩyo thĩna ũrĩ. No mbere ya kũria kĩũria rĩ, ĩragwo ũngĩigua ĩgĩkaya nĩ nũme. Nĩ rũme. Meru andũ nĩ marateta. Inoro nĩ mũtuimire haki yetu. Tondũ kĩpindi mũrarehe mapema rĩrĩa andũ matarĩ mĩciĩ. Koguo andũ aingĩ matiramenya ihoto ciao tondũ mũrarehe kipindi thinacara andũ matirona. Nĩ ngatho. Koguo ndũmĩrĩri kana message ĩrĩa ndũmĩtwo nĩ Meru, kĩpindi no gĩcoke harĩa kĩarĩ tene kuma thaa 2 nĩgetha andũ makorwo makĩrora nĩguo mahote gũtaũkĩrwo makĩria. Aya, nĩ maigua ũhoro ũcio. Ũria kĩũria gĩaku. Ciũria ciakwa nĩ 2. Na kĩmwe ndiũĩ kana kĩrĩ in the line, but I stand to be corrected. Kĩũria kĩa mbere, nĩ twahikania na mũthuri, nĩ twaikara more than 30 years, na rĩngĩ nĩ athiĩ kũruta wĩra kũraihu, no mũthuri ũyũ nĩ athiĩ rĩngĩ oya retirement without my knowledge, na indo iria either terminal dues nĩ aneo. Koguo mũtumia kũrĩa arĩ ndaramenya kana mũthuri ũyũ nĩ aneirwo mbia kana ndanetwo, tondũ ekire ũguo secretly, maybe oire early retirement kana aritaire na mũtumia ndaramenya, aramenya arĩ o wĩra-inĩ tondũ e kũnene. Nĩguo. Na indo icio ndarahota gũkinyĩra either mbia iria enacio. No kĩũria kĩu kĩngĩ, mũthuri nĩ akua na nĩ methete indo nyingĩ mũno na mũtumia, no family brothers in laws nĩ maingĩrĩra, nĩ moka manjia kuoya indo cia mũtumia ũrĩa. No yugĩte atĩa? Rũgamĩra kĩu, nĩ tũrĩũka kwarĩrĩria ũhoro wakĩo, ũhoro wa succession. Aya, nengera Karĩmi, nengera mũtumia ũcio wĩ mbere na microphone ũrie kĩũria kĩu gĩaku. Ruth, nĩ tũrĩcokia tũkĩarĩria ũhoro wa succession, tondũ ũmũthĩ tũrarĩria ũhoro wa andũ matigana hatarĩ mũndũ ũkuĩte haha maitũ. Thank you, thank you mũno nĩ ũndũ wa kamweke kau ndaheo. Njĩtagwo Catherine Wambui. Catherine. Ĩĩ, na nyumĩte Banana na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Niĩ nĩ ngereire divorce, no ndikwenda kwaria ũhoro wakwa, na no njarie ũhoro wakwa. Ah, tũraria ũhoro wa indo, indo, ngari, mũgũnda, wakiri Steve Kĩhara, mĩgũnda, nyũmba. Now he indo ingĩ apart from the tangible tũroraga hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa property na kĩrĩa gĩkũgayanwo na kĩrĩa ndainvestire in terms of emotional investment, psychological investment. Nĩ tũroraga maũndũ macio tondũ rĩrĩ, mũtumia rĩmwe nĩ mahikanagia na mũthuri, mũtumia agatiga wĩra tondũ ciana nĩ cioka rere, no ũgakinyĩrĩrwo hĩndĩ ya gũtigana, mũthuri aroiga ũyũ ndarĩ aruta wĩra. Steve, he handũ ugire ũrokĩra nĩ niĩ njũkĩrire mbere, ngakũrugĩra, ngakũhurĩra kĩratũ gatai kega, thuti njega teno ya Steve na Kĩhara na my brother, ũrĩa Steve, maũndũ macio nĩ ndĩragwĩkĩra, no gwakinyĩrĩra nĩ ndigano rĩ, gũtirĩ ũndũ ndĩrekaga. Twambe tũcoke harĩa thutha, mũthuri wĩ harĩa thutha ngwĩciria na microphone. Kwa njĩtagwo Peter Kanja na nyumĩte haha mũrĩmo wa Karura, itũra rĩtagwo Ngababa. Ngwendaga kũria, nĩ wahikia mũtumia na nĩ agĩa ciana kĩa ihenya ihenya, na we wĩ wĩra na nĩ mwaka mũciĩ, acoka athiĩ kwao agaĩrwo mũgũnda, akũhenia mwake nyũmba ĩngĩ kũu mũkomborithagie, wĩ mĩhang'o-inĩ yaku wakora nĩ athamire athiĩ nyũmba ĩrĩa ahetwo kwao na nĩwe wakire. Rĩu we indo ciaku ũgĩtua gũtara rĩ, nĩ ũrĩtaraga Kinya ĩrĩa nyũmba tondũ we nĩ aratara nginya ĩno nĩ yake na nĩ na nĩ acaria atĩ mũngĩtigana nĩguo mũgane indo iria cigũkoniĩ we mũthuri. Ĩ, nyũmba wakire kwao kũrĩa hetwo nĩ ithe na nyina. Ĩ, atĩ mũkomborithagie. Nĩ wega. Aya, rĩu ngwĩciria wakiri Steve ndĩrona agĩtheka nĩ amenya kũrĩa ndorete. Ah, na ihenya thĩinĩ wa 10 seconds tũrie kĩũria kĩno nĩgetha tũcoke tũcokanĩrie ciothe hamwe. Aya, na ihenya. Ha marĩtwa nĩ Daniel Karũga kuma Kikuyu sub county. Atĩ? Daniel Karũga. Daniel Karũga. Kuma Kikuyu sub county. Kĩũria gĩakwa ngwendaga kũria thĩinĩ wa watho rĩ, watho nĩ nĩ he kapengere hihi gatambũrĩte tondũ nĩ kũrĩ matukũ marĩa tũrĩ wakiri nĩ oigire bũrũri ũgĩkũra kũrĩ atumia marathũkũma na ihiko. Ũmũthĩ ahikĩtio nĩ Karũga, thutha wa mĩaka 5 ageka divorce, agathiĩ gwĩ Kĩhara, tũkĩnina mĩaka 30 mũtumia ũyũ ahikĩte mĩciĩ na watho nĩ ũroraga habitual divorcee. Ĩĩ. Aya, nĩ ngatho. Aya, tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico. Haha ndĩrona tũgũbatara a program ĩngĩ whole ya matrimonial property nĩgetha tũhote gũcokia ciũria ici ciothe. Na ndĩrona harĩ ona ciũria tũtorĩtie, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩciũra. Ndũgathiĩ kũraihu, mũrori wa Inooro TV, nĩtũracokia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.